Gikundi kia MCAs bunge-inĩ ya Kirinyaga gitongoretio nĩ munini wa spika Jinaro Jamumo, muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Geoffrey Mũrĩmi na MCA wa wadi ya Inoi Frederick Maina nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo. Nĩ ndĩrakorire ngĩambia kũ-intimidatwo ngĩragwo nĩ ngũrutwo thĩinĩ wa committee ta chair na kaũndũ kau gatingĩngiria ngathiĩ na mbere na kũruta wĩra wakwa wa oversight. Kuringana na MCAs aya kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 60 nĩ kĩahũthĩkire ona harĩ tabarĩra ĩngĩ na bunge ĩno ndĩigana kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna ya ũrĩa mbeca ici ciahũthĩkire. Mbeca cia Wanjikũ wa Kirinyaga, mbeca cia ndawa, mbeca cia basarĩ, mbeca cia barabara ithiĩte nakũ. No korwo no njokerio niĩ ndirĩ na problem nĩ ngũigana. Na koguo nĩ turauga tutigũkira na onakorwo kuri andu marageria ku-intimidate aria angi tutigukira tondu the final thing ni ati ithuĩ twathurirwo nĩ Wanjikũ nigetha kindu kia mbere tumurugamirire tucoke tukiheo mandate ni katiba itu ya bururi twike oversight ya thirikari iratutongoria. Oho nĩ maugĩte matirĩ maramũkĩra riboti ya ũrĩa ciringi mirioni 138 iria ciarogotetwo kuma kũrĩ igoti mwaka-inĩ wa 2022 na 2023 na 2024 ciahũthĩkire. Twikimera watho wa Public Finance Management Act section 134 yugĩte ndũngĩhũthĩra mbeca angikorwo nĩ ciunganĩtio makĩria utena rutha rwa mbunge ya Kirinyaga. Section 136 nĩ ĩracokere kuiga atĩrĩ na korwo nĩ ũgũciĩhũthĩra rĩ ũhũthĩre ũcoke ũcirehe mbunge nigetha twĩke nyamũ gĩtagwo appropriation ya twarĩkia appropriation tũgwĩtĩkĩrie gũciĩhũthĩra. Atukaugwo gĩkorwo minister nĩ ahũthĩrire clause iyo ikoragwo in Finance Act section 134 akĩhũthĩra mbeca nĩ agĩrĩire gũcoka arehe ripoti iyo bunge nigetha tuone mbeca iria ciahĩtũkire. Ona thengia wa kũria ciũria ici bunge-inĩ, MCAs aya nĩ maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra macokio mao na ona amwe ao kwamũkĩra mĩkana ya kũrutwo kamĩtĩ-inĩ wona mathiĩ na mbere na ndeto ĩno. Ndĩraigua kwĩ mĩcemanio ĩrekwo Nairobi ĩrĩa ĩngĩ ĩgekwo kũrĩa Rũkenya nigetha ĩhanĩte kũhotomia ũhoro wa mũcokeria wa ciũria ici na gugacoka gugatuĩka ona kũrĩ amwe maragĩkĩrwo wona mwathiĩ mwaruta wĩra ũcio wa gũtuĩria kwĩna hatua mũgũkuĩrwo amwe makĩragwo nĩ megũthengio itĩ-inĩ ciao cia kamĩtĩ. Rĩu nĩ morĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC gũthuthuria ndeto ĩno na matacũkie makinya ma kĩwatho. Angĩkorwo matigũtũcokeria na ireme ũhoti wa bunge nĩ tũkũnengera institution iria ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ĩno nigetha Wanjikũ acokerio kĩũria gĩake. No macokio-inĩ make minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Jacqueline Njogu harĩ marũa marĩa monetwo nĩ ceceni ya Kameme TV, amwe a MCAs bunge-inĩ ĩno nĩ mandĩkire marũa kũrĩ wabici yake makĩenda kĩgĩna gĩkĩ gĩtwarwo tabarĩra-inĩ ingĩ wadi-inĩ ciao. Tarĩki 26 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, minista wa kĩgĩna nĩ andĩkĩire bunge marũa agĩtarĩria kũhĩtũkio kwa bajeti ya ihinda ya mwaka wa 2024 na 2025 kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrekererio nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere.